nĩnyendete Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ndĩna thayũ wa Ngai, ngĩhoka Ngai na ngatua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai. Ngai ũyũ ũtegũcenjia kana agarũrũke. Wĩ karibu sana nĩgetha tũnyitanĩre nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũmenye kana Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ aiguaga, kana Ngai ũyũ tũhoyaga twĩtĩkĩtie nĩ egũtũhingĩria mabataro na merirĩria maitũ. Tũmenye kana Ngai ũyũ nĩ egũtuohora cioho-inĩ ciothe iria tuohetwo na ikundo ciothe iria ikundĩkĩtwo. Tũgĩtĩkia hamwe nawe Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru atĩ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndĩramenya andũ manakorwo mathiĩte rũgendo rũritũ, andũ manakorwo magereire mathĩna-inĩ maingĩ, no ihinda rĩa kuohorwo nĩ rĩrĩ. Andũ manakorwo no mahingũrĩrwo njĩra mathiĩ kũndũ kũraihu mũno, no managa mũndũ wa kũmahingũra maitho, managa mũndũ wa kũmonia njĩra. No kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai na kũgerera mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũkũhingũra maitho, Ngai witũ nĩ egũkuonia njĩra na itama iria ciohete cigĩtwo mbere yaku, nĩgetha ndũkae kuona kĩrĩa ũigĩirwo harĩa mbere. Nĩ tũgũcitarũranga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Makinya maku marĩa mohetwo nĩ tũkũmarĩria mathiĩ na moimĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩaku kĩohetwo na kĩrĩa gĩaku kĩohirwo, nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ ekũreka gĩũke moko-inĩ maku. Twĩ hamwe nawe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku na ndĩtigĩrĩte Ngai na nyendete Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Karibu sana, ĩra mũrata waku, share ngurubu-inĩ, na nĩgetha onawe ũtuĩke ũmwe wa arĩa Ngai ehokeire kũhunjia kiugo gĩkĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nyonaga kahinda kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ maheagwo target makambuni-inĩ, biacara-inĩ iria andũ mandĩkĩtwo kana iria maigĩte. Ũgakoraga mũruti wa wĩra nĩ aheo target, na target ĩyo aheagwo na meet that target nĩ aheagwo commission. Ithuĩ target itũ na target yakwa ĩrĩa ingĩenda nĩ ũkinyie andũ 10, ũmere ma subscribe, na ũgũkorwo ũhunjĩirie kanitha wa thĩ yothe, ũgũkorwo ũhunjĩtie hakuhĩ thĩ yothe, na ũgũkorwo ũhunjĩtie kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, na ũgũtaranĩrio hamwe na arĩa Ngai athurĩte na arĩa Ngai amũrĩte mahinda ma marigĩrĩrio. Ũguo target itũ nĩ mũndũ o mũndũ o harĩa ũrĩ, ũtigĩrĩre nĩ warĩria andũ 10, wamera ma subscribe YouTube-inĩ ya Bishop John Gĩthirĩ, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũgũteithia. Tũrahoya FIFA na gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ, tũgĩtĩkia rĩera rĩrĩ nĩ rĩa Ngai witũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Karibuni sana, rekei tũhoe na ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũyũirwo nĩ tha na ũtugi. Ndakwĩnyihĩria mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia hinya wothe nĩ waku. Ndetia FIFA na ndetia gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ Mwathani. Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩgiria rĩera rĩrĩ rĩnjĩtĩkĩre nĩ tondũ nĩ rĩaku. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe ndĩhokete na nĩwe njetereire. Mũthamaki wa thamaki nĩwe njetereire kuona ũgĩcokanĩrĩria kanitha waku mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩ ndĩreterera kuona ũkĩohora andũ aku arĩa mohetwo ihumo-inĩ ciao, arĩa mohetwo matũũra-inĩ mao, arĩa mohetwo kũrĩa matũũraga na kũrĩa maikaraga. Ngetĩkia ihinda rĩa kuohorwo nĩ rĩrĩ. Andũ aya mũthamaki wa thamaki arĩa maratwĩrorera marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete, arĩa maratwĩrorera marĩ mabũrũri ma nanja, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩ channel-inĩ ya YouTube na Facebook, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ ngoro ici ũnjĩhokeire, nĩ thengio nĩ andũ aya ũnjĩhokeire. Kanitha waku kũringana na kĩrĩkanĩro gĩaku gĩtheru, ugĩte handũ harĩa andũ erĩ kana atatũ makagomana magĩthathaia rĩtwa rĩaku ũrĩa makahoya nĩ ũkamaigua. Nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa ũnjĩhokeire mĩoyo ĩno ĩrĩ. Nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũnjĩhokeire mĩoyo ĩno ĩtano. Mĩoyo ĩno 10 Ngai nĩ ndakũgoca nĩ tondũ nĩwe ũmĩnjĩhokeire. He roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ngai kĩgongona kĩa ma ngakena ngĩona tũgĩtũrania na andũ aya mĩaka ĩtarĩ mũthia, tũgĩkinya gwaku ikenero mũthamaki wa thamaki. Reke ndikanagie na rũrĩmĩ rwa kũhenia andũ aya, reke ndikanagie na rũrĩmĩ rwa kũhĩngĩca andũ aya,
reke njagie na rurimi rumanite na kurwe rwa kuohora andu aya mwathani rwa guteithia andu aya muthamaki wa thamaki rwa gutuma andu aya mahonoke na moime gikuini na moime mathina-ini magwitigira na makumenye na magutaukwo ta Ngai. Ngai kigongona kia matu-ini ndukanareke ndekererie urathi wa maheni meciria-ini ma andu aya, ndukanareke njekererie kiugo gia kwiguna nie mwene kana gia kwidefend. Aria kiugo kanua-ini gakwa roho-ini waku mutheru nigetha gikinyirire andu aku. Ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngihoya nyihite muno mwathani, ngimenya we niwe Ngai wakwa, we niwe gikeno giakwa, we niwe thayo wakwa. Bara ciakwa ciothe ni thengio ni tondu niwe uruaga. Hitho iria ciothe ihithitwo Jehova Ngai ni thengio ni tondu ni uciguuragia. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini, he ugi mitambo-ini ino, he omenyo na uhe tauku. Na tondu Ngai kigongona kia ma niwe urekagiriria roho wa ugi, niguo ndeterera kuma kuriwe. Na ndeiga moko-ini maku mwathani, ngikwira uhuthire ta kindu giaku kia wira. Nacio daimono iria ing'ang'atharaga, daimono iria ciumaga kusimu, daimono iria ciumaga tuburi-ini, cigioka guthatia na guthukia wira waku, ni ndacikania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Andu aya cioho iria mohetwo ni mekuohorwo, itama iria cie mbere yao ikagiria mone kuraihu ni mekuona kuraihu, ni tondu wa hinya waku. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime muno, tunyitanire hamwe, na nindiretikia Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe, na nindiretikia ni tugutwarana hamwe, na wega wa Ngai witu ni ugukorwo uri hamwe na ithui. Ndirenda kumwelcome muno mwena-ini wa YouTube ya Bishop John Githiri na mwena-ini wa Facebook. Ndimwire mwe karibu sana, karibu sana. Na ndenda kuona andu aria matunyitite ugeni muthenya wa umuthi, na andu aria tukoretwo twina muthenya wa umuthi, nigetha matwire uria magitinda na uria mahana. Na ningocete Ngai muno ni tondu no riu hwaini no ndagitungana na andu aingi, na kuma rucini no nyuma na andu aingi, na no ndakira Ngai ona gutuika ni nyambire gukiuma kanitha-ini ni hari mokire manjaga, no ni hari moka na mangora. Ngetikia Ngai iguru ria maundu mothe, na ngetikia hinya wa Ngai witu uri iguru ritu, na maundu mothe ni mekugacira. Na aria mokire manjaga matikamake na matikaigue mena thina, ni tondu ni twagia kiriko nao. Riu ndi haria mwena-ini wa YouTube, ndenda guthoma thimu-ini. Twina mundu gwitwo Janet Bogo akoiga, praise God Bishop, I thank the Lord for his faithfulness throughout the day. Pray for my mom's eye, it has an infection. Ngai ndaria kuhona kwa maitho ma mutumia uyu, nyina wa Janet Bogo, ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo, ndariria maitho maya marwaru mahone thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Twina mundu ugwitwo Agnes Mwangi, praise God Bishop, waiting to hear the word of God. Be blessed. Amen, amen, amen. Ngai akurathima muno Agnes Mwangi, na gutoranirie maundu-ini mothe, na Ngai wo tugi agutuge. Twina mundu ugwitwo Caroline Jerry Kafula, Ngai akurathima muno Caroline Jerry wa Kafula, na gutoranirie maundu-ini mothe. Good evening Bishop and welcome. We give thanks to our mighty God for blessing us with another day. May he help us to renew our hearts. Amen, amen. Ngai niwe weruhagiire kaniro igatuika njeru kuri riua. Ngai ni ekweruhia ngoro ici, Ngai ni ekweruhia miri ino, ona meciria ma no mekweruha, na ni ukuona kuraihu, na ni uguthie kuraihu kwa hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Caroline Jerry Kafula koiga, umuthe ndigwitikira gucererwo, ni wega ni wagikinya tene, nawe kiwelcome andu aci angi, umere karibu sana aria me Facebook-ini na aria marashare page itu ya Mahoya na Bishop John Githiri macare. Na ndiretikia hihi gugikinya Thursday ni tukreatete page ya kindu gigwitwo WhatsApp na iretwo Mahoya Ma Hwai-Ini. Uguo ni ndiretikia onayo wona twamuikiria tu message ni mukate page-ini iyo ya WhatsApp, na ni tugukorwo na page iyo na iretwo Mahoya Ma Hwai-Ini. Uguo tutirikireirie biu toni hari uria ndirende thondekwo na uria ndirende ikorwo itarie. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Maundu macio mothe ni tukunyitithania
na ndiretekia Ngai ni agutuhotanira. God's child ukoiga good evening bishop and team. Ngai arokuhuthira gukinyia kiugo giake kuri ari othe amurite maigue na makuru. Amen, amen, amen. Ni ihoya riega na ihoya rina tha cia Ngai. Ni wega Ngai ungitikira kuhuthira kanitha uyu waku ni ukurugama. Ngai ungitikira kuhuthira toguo ndungata ici ciaku irahoya. Ni ndiretekia aria mohetwo ni mekuohorwo na waria mari ruo aria mari thina na kiugo giki Jehova rodigithukania nao thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mari roho wa uiru, aria mari roho wa rumena, aria mari roho wa mbukirira Ngai ndigithukania nao tondu niwe unjui na niwe unjitite thiini wa ritwa ria Jesu. Kone ni ndoragio ona kone nyumba itu yoragio toko kungiathurirwo mundu ungi tondu ona Daudi ihesi ithe na ithe meciragie ni Aerabu marathurwo kana aria angi no Ngai witu no mwihokeku. Twina mundu gwitwo Amon Owen Mr. Githire Ngai akurathime waiting to hear the word of God bishop. Ngai akurathime muno na ningenire ndage gukora wira-ini hari ugikoragwo Mr. Githire na Ngai akurathime muno na gwike wega hamwe na nyumba yaku. Ni wega guikara kiugo-ini kia Ngai. God's child. Na new members karibuni sana muoe ite haha mbere tuigue kiugo. Amen. Ni wega mwe ite cia mbere mwe ite cia mbere na ndire mwira uria kanitha ukoragwo gaitwo uguo na kanitha ukoragwo gaitwo rui ya mbere ya keri ya gatatu no gakora kanitha ni hari ite ni ndimutariria uhoro wa ite tondu ite cia thamaki hari uria ikoragwo ibangitwo na Ngai hari uria aikaraga kuria matu-ini no ria ite ikoragwo ibangitwo cia thuri aria 24 cia ciumbe inya iria imuoyo cia laika ti aingi mataukagwo uria kanitha ubangagwo na ti aingi mataukagwo uria meaning ya ite icio ciugaga. Ni ndikwira ni nginyaha na nginyaha na nginyaha nayo ni thiri na Ngai witu no mwihokeku na ni mwega maundu-ini mothe. Ani igiria ukoiga waiting to hear from Jehovah God. Ngai akurathime muno na gwike wega na guturie thaini ciake. Maki Kariuki ukoiga hi bishop, praise the Lord, welcome all. Ni mwanyitwo ugeni ni Maki Kariuki na aramwira ona inyu muokoke haha mbere fiu na ni wega Ngai witu amuririkane na mwike wega. Masisiko ukoiga good evening bishop, waiting for the word. Ngai akurathime muno Masisiko na Ngai akuonekanira maundu-ini mothe na akuhe matu ma kuigua na maguthikiriria kiugo kia Ngai na akuhe ihinda ria gutua matua mega na marumu ria ihinda ria gucenjia na kugarurukira Ngai uyu. Twe hamwe na mundu gwitwo Jane Masharia, praise God bishop, Psalms 104 verse 1. Ngoro yakwa gatha Jehova, Jehova Ngai wakwa we uri munene muno wigwikite wigwikite utiiku ona ukaru. Amen. Ngai akurathima muno Jane Masharia na ni wega ni tondu wa kwendithia ngoro yaku kugoca Jehova. Ni wega ni tondu wa kwarithia ngoro yaku einire Jehova, igoce Jehova, irahe Jehova ni tondu wa mawiko make. Ngai akurathime ona ni tondu wa kiugo kiu gia Psalms 104 kwambiriria mwe. Pilis wa Kafuku ukoiga we tuned. Ngai akurathime muno Pilis na gwike maundu mega ma utugi na kuhotanira hamwe na ciana ciaku. Margaret Wajiro tuned to hear the word of God. Margaret Wajiro we karibu sana. Ngai akurathime na uikare hau weterere uria Ngai atothagathageire na uria Ngai atuhaririirie na uria Ngai arenda tuikare thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi. Anirogoro ukoiga Ngai ni mwega hindi ciothe. Amen. Anirogoro Ngai ni mwega, Ngai ni mutugi, Ngai witu ni muhotani, Ngai witu ni muheani, Ngai witu ni muiguatha, Ngai witu ni muohorani. Na kiuria ni giki, Ngai uyu ni ekuigua mathaithana maitu, Ngai uyu ni egutuohora, Ngai uyu ni ekwamukira magongona maitu, Ngai uyu ni egwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ. Na tondu wa utugi wa Ngai ni njui icokia ni rironeka na no riguthie na mbere na kuoneka na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Caroline Jerry Kafula nimetuma watu zaidi ya 20 na already they have subscribed bishop. Amen. Caroline Jerry Ngai akurathime. Ninyonire andu mambiriria kuingira we mundu wa Ngai, Ngai akurathime. Na andu acio 20 ni kanitha wa Ngai urahaririria, ni kanitha wa Ngai uranyitirira. Andu acio 20 ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai we iguru muno. Na rucio nawe hari ugakorwo ugitongoria Ngai no agakuhe beba na no agakuhe andu agukunyitirira. Ngai angigakwihokera kigongona, Ngai angigakwihokera utungata wa muthemba wothe no hakagia na andu mena ruo na gukunyitirira,
Andũ aingĩ nĩ kwenda mendaga kũharagania, andũ aingĩ nĩ kwenda mendaga kũnina nĩ tondũ wa roho wa ũiru. No andũ a kũnyitĩrĩra nĩ anyinyi mũno, na andũ a gũtũma wĩra ũyũ ũthereme nĩ anyinyi mũno. No Ngai arotũiguĩrĩra tha na atũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Na nĩ ngatho mũno Caroline Kabura nĩ tondũ wa andũ acio tũmĩte andũ 20 na maga subscribe, na namba ĩyo nĩ manenehete, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũgĩa na ngoro njega, ngoro ya gũtungata Ngai, ngoro yendete andũ othe, na kĩo kĩheo gĩtikĩrĩ muoyo wa tene na tene. Na tondũ nĩ wendete andũ na nĩkĩo ũrameta maingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Gĩthirĩ, tũigue ũrĩa Ngai arenda, Ngai witũ arokuonekanĩra na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na ona we ũngĩkagĩa handũ ũkũbatara kũnyitĩrĩrwo, igũrũ rĩgathana ũnyitĩrĩrwo, toguo igũrũ rĩathanĩte ũnyitĩrĩre ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Mĩrĩ wa Ngũi ũkoiga karibu Bishop, tuko pamoja dadi, rĩu nginya tũrĩkie hamwe nĩguo tũrathimwo hamwe. Amen, amen. Mĩrĩ wa Ngũi, Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũgũtwarana hamwe kũringana na ũrĩa roho wa Ngai witũ egũtũteithia. Caroline Njeri Kabura ũkoiga amen. Natasha Jenga ũkoiga amen tuned. Rebecca wa Mũira ũkoiga amen, uko tuned. Pilis Kafuku ũkoiga amen. God's Child ũkoiga amen. Mary Lobby ũkoiga amen. Ngai akũrathime mũno. Caroline Njeri Kabura ũkoiga amen. Charles Wanyuike ũkoiga amen, amen. Ngai akũrathime mũno Charles Wanyuike. Mary Lobby ũkoiga we tuned. Mary wa Ngũi ũkoiga amen, amen. Favor C Blessed, karibu Bishop. Hwaĩ-inĩ mwega, nĩ thengiũ kwĩ Ngai na Jehova arotũra akũmenyereire o ta kĩũma gĩake kĩa ritho na thakame ya Jesũ ĩtũre ĩgũtongoretie. Nĩ wega mũno Favor C Blessed nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩ. Ngai witũ atũre amenyereire na hithĩte, Ngai witũ atũre andeithĩtie nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, Ngai witũ atũre ahete ũũgĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya maya, na ti atĩ matirakinya, nĩ mararekondwo na nĩ ũrandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano atĩ he ndungata yakwa wahoire, kwĩ mũndũ wanyitĩrĩire rĩrĩa ahunjagia, rĩrĩa aragia mũgambo wakwa, ũkĩmũnyitĩrĩra na kiugo gĩa kũmũmĩrĩria. Word of encouragement nĩ kiugo kĩ bata mũno, ona tiga nĩ ithuĩ rĩngĩ twĩtuaga kana tũgetĩĩa, kĩbataranagia mũndũ o wothe. Kiugo kĩa ũmĩrĩria kĩbataraga mũndũ o wothe. Gũtirĩ mũndũ tarabatara kiugo kĩa ũmĩrĩria, gũtirĩ mũndũ tarabatara kũmĩrĩrio, nĩ tondũ ithuothe nĩ tũbatarĩte Ngai. Ngai akũrathime Favor C Blessed nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ, na Ngai witũ aroigua na hingie. Sally Pritchett ũkoiga amen, amen. Ngai akũrathime mũno Sally Pritchett na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Favor C Blessed ũkoiga amen. Teresa Musume ũkoiga karibu Bishop, amen. Ngai akũrathime mũno Teresa Musume na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Judy Shege ũkoiga praise God Bishop, for sure under your teachings our lives will never remain the same. God bless you mightily. Amen, amen. Judy Shege, Ngai akũrathime. Ũrutani ũyũ reke ũkorwo nĩ ũrutani wa Roho Mũtheru, reke ũkorwo nĩ ũrutani wa Ngai, reke ũkorwo nĩ ũrutani wa gũteithia kanitha wa Ngai mahinda marĩa tũrĩ, mahinda marĩa andũ maguoyohetio, mahinda marĩa andũ mena thĩna. No andũ nĩ matige kũmakana, nĩ matige gwĩtigĩra, tondũ nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai aharĩrĩirie igũrũ rĩa andũ arĩa mamwendete na arĩa maramũmathia na mana roho, na Ngai witũ eke maũndũ mega ma ũtugi. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jennifer Kimani, Mwathani agocwo Bishop, no tũragoca Mwathani mahinda mothe na kũmũcokeria ngatho. Tuned in from USA, Jennifer Kimani, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega, na nĩ wega gũthiĩ na mbere na kũgoca Mwathani, nĩ wega gũthiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho, nĩ wega gũthiĩ na mbere na gũtĩĩa Ngai ũyũ, Ngai ũtegũcenjia kana agarũrũke. Ngai akũrathime mũno Jennifer Kimani na gũtwaranĩria maũndũ-inĩ mothe ũrĩ bũrũri wa USA. Lucy Mbũrũ ũkoiga karibu Bishop, Ngai akũrathime mũno Lucy Mbũrũ na Ngai agũtwaranĩrie na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Charles Wanyuike ũkoiga Bishop John, I want to bulldoze all evil altars surrounding me, how can I send my sacrifice? Amen. Charles Wanyuike nĩ kĩũria roria, Ngai witũ agũtwaranĩrie na gwĩke maũndũ mega. Magongona maya mothe nĩ tũkũmamomora, nĩ tũkũrũgamia igongona rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai, tũrũgamie igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, na Ngai witũ nĩ ndamenya nĩ egwĩka maũndũ mega. Mũndũ ũrĩa ũkũigua thĩke nĩ egwathĩka, mũndũ ũrĩa ũkũigua hĩge nĩ ekũhĩga, mũndũ ũrĩa ũkwenda ũteithio wa Ngai, Ngai nĩ ekũmũteithia. Na tondũ igongona rĩrutagwo moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga, na Ngai nĩ atwĩhokeire mũthĩnjĩri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na roho wa ũtugi ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na igongona rĩaku Charles Wanyuike no rĩkwamũkĩrwo nĩ Ngai. No tũtikwenda
kwamba kwamukira magongona tutambite guthomithia andu tutambite kwira andu uria Ngai arenda na uria mutaratara uhana na muthenya wa Friday no tugakorwo na kigongona kiritu thiini wa mahoya-ini maya ma hwai-ini Ngai atwitikiria na atwihokera nigetha tugerie kuraiharahia na tugerie kumomorera andu aya magongona maya makionaga na makiiguaga thiini wa kigongona-ini giki tondu Ngai witu ni njui ni egwika undu na Ngai witu ni ekuhotana na korwo Ngai wi undu-ini uyu uhuthirie undu uyu na uhe hinya na roho wa ugi nigetha andu aku mohoke na andu aku mateithike ni thengio muno Bwana Charles Wanyoike ona ni tondu wa ugi ucio ti andu othe makoragwo mohigireire maundu-ini macio no Ngai ni aheta kanitha uyu ugi Ngai ni aheta kanitha uyu umenyo na ni wega ni tondu na wa kuriria andu acio angi ni makorwo makienda kuria no makahana ta maretigira ni wega ni kwaga gwitigira na ni undu wa kuria uguo uhoro wa sacrifice Ngai witu akurathime na gwike wega botiga gutuma sacrifice yaku thaa ici twambe turikie uhoro wa kiumia giki twambe turikie uhoro wa urutani uria twinaguo tugie na muthenya tugukorwo twi mahoya-ini ithuothe muthenya wa Friday hwai-ini na tuthondeke niguo tukumomora magongona ona Gideon erirorite magongona macio tuku oigire kumaruta utuku na thire na andu 10 ni tondu wa roho wa guoya na ni tondu wa gwitigira andu a nyumba ya ithe andu a family yao na momora magongona macio tuku uhotani ugioka moko-ini ma Gideon utothamaki ugioka moko-ini ma Gideon magongona macio magitura maragiriria Gideon na Ngai wa Gideon akihotana na ndahotanire ni tondu wa ita riria Gideon ari nario ria itena ria rikia ria migui ahotanire na andu matari hinya andu matari igweta tondu Ngai ni aingiriire bare yo Ngai akurathime muno Bwana Charles Wanyoike George Kiarie praise God Bishop tuned to Kiwa Joska waiting for the heaven to give us direction amen amen Ngai witu aroigua na hingie George Kiarie rekei tweterere iguru rieru rekei tweterere Ngai witu rekei tweterere Jesu Kristo muno wa Ngai uri iguru muno kugerera roho-ini wake mutheru uria aratutigeire tumenye uria roho wa Ngai eguturuta na uria roho wa Ngai egutwira Sarah Blessed ukoiga we tuned Mase wa boy ukoiga we tuned Janet Bogo ukoiga amen Caroline Jerry Kafula I enjoy listening to your word as you deliver it to us Bishop amen Ngai akurathime muno Caroline Jerry Kafula and Jay ukoiga we tuned in na nigenire muno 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 na ndaigua ndatirika na ndanyiha muno ni tondu wa ni Jay kuhurira thimu ajira Bishop ndirenda kuhoya nawe na hoera muno na maundu maria mothe agwetire mahoya-ini macio hari ahoeire tondu ahoire ndega kari-ini karia Ngai akindathimite nako no nyuma kigongona-ini kia njatha-ini maundu maria mothe agwetire undu uria umakirie yuma confirmation kindu kiria giothe agwetire nikio nyandikite na ngira Ngai ni ndirenda giki ni ndirenda giki ni ndirenda giki na gutiri kindu arugireire ndagoca Ngai muno ndinenda gutinda ngimwira no ni njirire Ngai ni thengi na tondu mwina murigo ucio wa kunyitirira tondu mwina murigo ucio wa kuhoera thii na mbere na kunyitirira na Ngai no egwika wega na ni wikire wega muno ni gute ihinda riaku kuhura thimu nigetha uhoere no hoere wira uria Ngai ekirite moko-ini makwa ni ngatho tondu hurire thimu ri bururi wa UK unyitirire ngoro eno unyitirire meciria maya unyitirire mundu wa Ngai na ti mbeca muno andu mabaragio mbeca no ihoya riu uhoire no ria wirire Ngai ni njui Ngai ni aiguire na Ngai witu ni mwihokeku ni genire muno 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 ngihoerwo ni mundu wi kuma bururi wa nanja wa guku gwitu bururi wa Kenya akigwetaga na ritwa riakwa Ngai ririkana ndungata ino Bishop John Githire muririkane no mwike maundu mega ni abatarite giki no Ngai ni aguragia na ni ngatho kwi Ngai ni tondu wa uguri cio Ngai akuheire na murigo ucio Ngai ekirire thiini waku Ngai akurathime muno na ni ngenire ni kumenya inyuothe mwena iheo cio tungata wa Ngai Mark Kariuki yes he will amen Ngai akurathime muno Mark Kariuki Jane Muriuki karibu ndungata ya Ngai utuhe kiugo hwai-ini uyu mwega Ngai atukinyaniria Ngai akurathime muno Jane Muriuki na kuhotanira maundu-ini mothe Rostabe wa Ngoi ukoiga tuned from Nakuru thank you muno Rostabe ni gukorwo wi hamwe nanie na gukorwo wi hamwe na ithuĩ Ngai amurathime na mwike wega na Caroline Jerry Kafula roiga amen na nitasidi kuwatuma sitachoka matume ma subscribe YouTube na ni wega ni andu acio 20 riu ni ikinya rio torania na Ngai witu akurathime na gwike wega Jendirango tuned Ngai akurathime muno na kuhotanire Magdalene Wangui ni ndacererwo no ni ndakinya ndageithia kanitha wothe na wendo wa mwathani kanitha ni mwageithika inyuothe amukirai ngeithi cia Magdalene Wangui na ngeithi ti njuru andu a Ngai ngeithi ni maandiko ngeithi ni kiugo kia Ngai na ngeithi cia kiroho
nĩ iteithagia mũndũ wa Ngai tondu Paulo atũmanaga atumanaga ngeithi na koiga atĩrĩ thiĩ mũgeithie andũ akũrĩa Kurene thiĩ mũgeithie andũ akũrĩa Korinitho na mũmere atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ya mbura twarĩ kwao rĩ nĩ matũnyitire ũgeni na magĩtũhe tũbuti twa kwĩhumba hĩndĩ ya heho na Paulo aheo kabuti nĩ acokagia mũtikahane andũ arĩa maregaga na indo ciene akoiga na kabuti kau rĩ nĩ ndagatumire mũrũ wa ithe witũ ng'ania Ngai witũ arogocwo mũno kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkoragwo gĩ kĩega na kiugo kĩa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe Nimrod Bogua njetereire kiugo nĩ mũirũrĩ wa Isili section 3 karibu bishop Ngai akũrathima mũno Nimrod Bogua no geithanie kũ itũra rĩa Isili section 3 Kate King ukoiga atia amen Nanyuki tuned karibu bishop Ngai akũrathima mũno Kate Kim na itũra rĩa Nanyuki no ritũ rĩ moko-inĩ maitũ na nĩ ndĩretĩkia we nĩwe Ngai atuĩte ambassador kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Mahoya Ma Hwai-Ini itũra-inĩ rĩa Nanyuki ũguo na ingĩtua gũka nĩwe ingĩetha Ngai witũ akũrathima mũno na ikĩo ndĩramwĩra inyuothe ndĩratũma mũtuĩke atumwo mutuike arutwo mutuike ma apostle mutuike ma reverend mutuike pastors na gutire mundu utekugaya kindu metha-ini ino na gutire mundu utekwaria uhoro wa thamaki wa Ngai na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe Janet Bogo Magdalene karibu nitwageithika amen Peter Washira thank you bishop ni undu wa kuhunjagiria ciana cia Ngai kiugo ki muoyo Jehova akurathime ni thengi muno Peter Washira na Ngai akurathime na no tuguthii na mbere na kuhunjia kiugo kia Ngai Masesiko bishop please nituine rwimbo ruru ujerahure mwathani ujerahure jeteire kuigua mugambo waku kaidere nitukuruina na ndakwira nitukuruina na nitukuruina na tukuruina piu na tuine turikirite thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai witu arweka maundu mega na maundu motugi na ni wega no kirora rwimbo ru ukarora ni namba cigana nigetha ugaikia ha nigetha andu othe makamenya Caroline Njeri ukoiga we tuned Ngai akurathime muno Susisu late but nimefika Bwana asifiwe Bishop John na shukuru Mungu kwa wema wake jioni ya leo Ngai akurathime muno Susisu na Ngai agutoranirie na wega wa Ngai ukorwo ri iguru riaku na kuri maundu Ngai egwika maundu mekumakia miturire ya andu ake Magdalene wangu yukoiga thank you Janet God bless you God child wow God bless you and Jay Ngai akurathime muno no acokerio ngatho ni Jay ni tondu wa kuhoera bishop muthenya wa umuthi ni ngenire tondu ngoro yakwa ni kuinamite ihoya riu ndiririgithaniria na ringi ndahoirwo ni mutumia ukaga gukumanyitanagira na Reverend Lecho witagwo wa Molin ndaiguite ndithi na ni kwiharire ndehariria thie kigongona kuria Kawangware no rĩrĩa ndaiguire ahoya ngĩigua tarĩ maĩ mahehu ndaitĩrĩrio ngĩgĩa na hinya mũingĩ mũno wa kũhota gũthiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai ũguo nawe ani Njai wĩkĩrire ngoro yakwa hinya na andũ arĩa mokire thutha ũcio tondũ nĩgũkire andũ maigana ũna nĩndĩmatungatire ndĩna hinya wa Ngai na kũmenya kwĩna andũ ona ngĩendaga na itekwenda makuithĩtio mũrigo nĩ Ngai totinie nguithĩtie andũ mũrigo ũcio nĩ Ngai ũmakuithĩtie Lilian Ihinga ũkoiga good evening bishop ũkoiga wĩ tuned Ngai akũrathime mũno Blessed Grace praise God Bishop John karibu praise God Bishop John karibu sana ombi langu Mungu asidi kukupa nguvu unapofanya hii kazi yake more anointing ya Jehova iwe juu yako Ngai akũrathime mũno Blessed Grace na nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩ na Ngai witũ nĩ arĩiguĩte na warĩhoera harĩa rĩagĩrĩire Ruth Kanja ũkoiga praise God tuned from Kahawa West ni mamake Clarice Ngai akũrathime mũno Ruth Kanja na ũgeithie Clarice mũno ani Jay ngumo no woci irogucokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara amen Ngai akũrathime military praise God Bishop and the team well tuned tuingĩra harĩa mwena wa Facebook na nĩ tũkũingĩra harĩa na haco nĩ ndiramenya tenda tuingĩra harĩa mwena wa Facebook nigetha Ngai witũ tuone andũ arĩa atũhete mwena-inĩ wa Facebook na military Ngai agĩkũrathime nĩwe watũhingĩra chapter ĩyo ya kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube na nĩ wega ũguo mũrashare na aratanyu ũguo mũreta aratanyu mũkamera subscribe Ngai witũ nĩ njũĩ no egwĩka maũndũ mega motugi ndiũĩ kana warora rwĩmbo rũu nĩ namba cigana 353 reke tũrũharagĩrĩrie nĩ tondũ no tũkũrũina na nĩ njũĩ nĩ twetereire kũigua mũgambo wa Jesu witũ na mũgambo wa Jesu witũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ ekũũrekereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tuingĩre harĩa mwena-inĩ wa Facebook twĩ mwena-inĩ wa Facebook Bishop John Gĩthire
na irakwira life na niguo fio de muoyo kihunjio ke muoyo kigongona ke muoyo na nikio kiretwo life ndagika ineno na ithariri Jude Wanjiru. Praise God, Bishop. I was blessed by the word of God yesterday. Even today I will be blessed. Amen. Jude Wanjiru, Ngai akurathime na no giguthie na mbere gugwikira hinya na gukuohora tondu kiugo kiria kirohorana ni kia Ngai witu. Uthamaki uria uraria ni wa Ngai witu na hinya uria urahuthika ni wa Ngai witu. Nancy Kongo ukoiga amen tuned in from London. Ni wega muno Nancy Kongo uri bururi wa London. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega na ni wega ni tondu Ngai ni akuheta murigo ucio. Na ndaririkana ona brother Charles wanjoike kwi hindi onirio kioneki giakwa na akinjira na akindariria o uria gutari ari bururi-ini wa UK na akinjira ni ndirakunyitirira muno ni ndirakuhoera muno ngigoca Ngai wa iguru tondu tutire nao guku bururi wa Kenya me mabururi ma nanja no Ngai ni aramekira murigo na akamariria cioneki-ini na iroto-ini ona ringi ukarigwo kwira mundu ote ukera Ngai ni thengio ni tondu niwe wi undu-ini uyu. Darlington Manase, good evening. Ngai akurathime muno Darlington Manase na Ngai agwike wega no koiga wi joined. Tony Kamau, amen and amen. Be blessed, Bishop. Ngai akurathime muno Tony Kamau na agwike maundu mega. Manase ni woiga wi kuo muno. Kesia Karaja niguo mwathani. Ngai akurathime muno Kesia Karaja. Cabs Karo Cabs ukoiga amen amen amen. Ngai akurathime muno na agwike maundu mega. Regina Ngai akurathime ukoiga amen wi kuo muno. Lucy Daily to ukoiga wi join. Ngai akurathime muno na agwike maundu mega mau tugire ke tuikuruke ucio ni Cabs Karo Cabs ukoiga amen. Kate Kim ukoiga amen amen amen. Na Nyuki Tune Ngai akurathime muno. Tabitha wa boiki hara ukoiga praise God, Bishop, waiting for the word of God. Ngai akurathime muno Tabitha wa boi na kuhotanire maundu-ini mothe. Daily to gicure ukoiga amen. Wairimu Flow Gicamba ukoiga wi tune. Ngai akurathime muno na kuhotanira maundu-ini mothe. Miri Gitu ukoiga wi kuo muno. Miri wa Cuka Gitu ukoiga wi kuo muno. Wambui Miri ukoiga wi kuo muno. Ngai akurathime muno. Miri Gitu ukoiga amen. Salishi Gitau ukoiga wi tune. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Muturi wa Kayole Kioi tuko pamoja. Ngai akurathime muno. Joseph Waja, Lecho Walenga, and Wanjiko Wajiro Nathan join. Amen. Ngai akurathime muno Joseph Waja na Walenga na Wajiro nyuothe mukoiga mwikuo muno na Ngai amurathime nigetha tuigue mugambo wa Ngai na kiugo kia Ngai. John Mwarango, praise God Daddy, tuned from Nyandaro. Ngai akurathime muno mwiruri na gutoraniria maundu-ini mothe. Na ndamurire ucio niwe twambiririe nake kigongona gia Theophilus Church kuria Zimmerman na ni atunyitiriire muno ta gituge kia muthuri thiini wa kanitha. Na ni twatiraga gathie tu na mbere tondu ni twakuite ngoro tukona wira ucio tote kurugama tondu ni twathomire ta mieri 6 twina John turi o ithueri tondu ndi mamwe ni agithiaga wira Sunday. No Ngai witu ni mwihokeku tondu mwiruri ndakuire ngoro arokaga tene akarinda ona kwibura arugamite murango-ini tweteire tuke tuhingure kigongona no ni ngocaga Ngai ni tondu wa ngoro ya kumiriria. Charles Mureithi, waiting to hear the word of God. Amen amen. Lucy Karugano ukoiga praise God, Bishop githire. Ngai akurathime muno Lucy Karugano na gutoraniria maundu-ini mothe na wega wa Ngai ukorwo ri iguru riaku. Esther Kinuthia ukoiga yes. Peter Kagiri, waiting from the Lord through you, Bishop. Amen. Ngai akurathime muno Peter Kagiri na gwike maundu mega. Fiji Sak ukoiga waiting to hear the word of God. Ngai akurathime muno. Esther Kinuthia ukoiga wi kuo. Ngai akurathime. Wise Nyaga, bless you as Kofu. Let me share it in the minties of Archbishop Dr. Harrison Nganga Group. Amen. Ngai akurathime muno na ndungata iyo ya Ngai nayo miririkana na megitire ni tondu ni arutite wira wa Ngai. Ngai amurathime na mwike wega na tungatiri matige uiru mahoyanagire manyitanagirire no mundu uri ungiathere manyitirira wira ucio nigetha nawe waku kanyitiriro ni wega ni tondu wa haria Ngai akinyitie Dr. Archbishop Harrison Nganga. Ngai amwike wega na mutoranirie no mugeithie umwegeithio ni Bishop Githiri wa Mahoya Ma Hwai-Ini wa kigongona gia Theophilus Church. Tutire twamite no turike meet no ni ndike muwi no ni njui wenda njui no ni akinjui kunjigua. Esther Kinuthia ukoiga amen. Ngai akurathime muno. Siko honest well join. Ngai akurathime muno. David Gashero tuned in. Gashero wa A+ Motors niko chojo kabisa. Ni wega muno David Gashero. Ngai akurathime muno. Ni Gashero wa A+ Motors na Ngai agwike wega na akurathime na arathime nginya wira wa moko maku na Ngai agutoranirie muno.
Monique Pills, Monica Joki Kemani, Ngai akũrathime mũno na akũrathime mũno nĩ tondũ nĩ waiga twĩ hamwe ikũrũka hau kĩanda. Ngai akũrathime, God bless, amen. Ngai agwĩke maũndũ mega. Caroline Mũkĩi, ũcio tũreretwo hamwe, tũkũrĩte hamwe, Karo akũrĩa Mũnjeme na brother yake tukahura mbira hamwe, na nĩ wega Ngai akũririkane ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio ũrĩ, na Ngai agũtwaranĩrie hamwe na nyũmba yaku, na Ngai witũ akũririkane ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Canada, na Ngai arũĩrĩre nginya ciana ciaku, mũthuri waku, maũndũ maku mothe Ngai ameke wega. Tũbeca twakwa twa mbere kuona ndonire kuma harĩ Caroline Mũkĩi, thiĩte Gĩkomba ngacagũra ithuru ngathi ngamwenderia, na ndamwendagĩria goro na nĩ agũraga na ndakombaga. Ngai akũrathime mũno. Nĩ ndabataraga mbeca ngamenya ngũthiĩ gũkorwo Karo, ngathiĩ Gĩkomba ngacagũra kĩburaũci gĩkũmũkenia, ngathi ngamũtwarĩra na akagũra, nĩ tondũ Ngai witũ no mwĩhokeku, no ndirikanaga kũrĩa guothe tũgerete, na Ngai akũrathime. Yolanda W Jero ũkoiga wĩ join, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Na Karo nĩ anjĩraga day taste, ũguo nĩ ndamũcagũragĩra kĩndũ kĩega. Leonard Kangethe ũkoiga welcome, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Cabs Karo Cabs ũkoiga wĩ tuned, na Ngai akũrathime mũno. Leonard Kangethe wĩ karibu sana, karibu sana Mr. Kagiri, Peter Kagiri, Ngai akũrathime. Ikũrũka kĩanda, welcome Bishop kuma kũrĩ Cabs Karo Cabs. Marcelich ũkoiga wĩ joined, Ngai akũrathime. Wairimũ Flo Gĩcamba, karibu sana. Wambui Mary, Ngai akũrathime mũno na mwĩke wega na timu ĩrĩa mwĩ nayo. Simon Kiarie ũkoiga wĩ joined, Ngai akũrathime. Jane Wamiti, Ngai akũrathime na gwĩke wega, ũrĩ Marũrũi na nĩ ũkirĩte mũno. Jane Wamiti nĩ ũkirĩte mũno, ndiũĩ wakirwo ũguo nĩkĩ. Ngai akũrathime na akũhotanĩre na Ngai agwĩke maũndũ mega. Naomi Nyambura Wambui ũkoiga wĩ kuo mũno, Ngai akũrathime. Susan Njoki ũkoiga wĩ tuned. Hannah Wachira, Naomi Nyambura ũkoiga wĩ tuned, Ngai akũrathime. Teresa ũkoiga wĩ kuo, Teresa Job, Ngai akũrathime. Jenny Nimo ũkoiga wĩ tuned. Caroline Mũkĩi nĩ acokio nĩ oiga amen, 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 Ngai akũrathime. Na nĩ ngocaga Ngai nĩ tũkuo tũu wangũragĩra nĩ tondũ nĩ twanyitagĩrĩra, na ndiũĩ kana nĩ watigĩtwo na thirĩ Karo, nakwa nĩ watigĩtwo na gathirĩ ũgĩgaikia haha thimũ-inĩ. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe me Facebook-inĩ yakwa Bishop John Gĩthirĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe me account-inĩ yakwa ya YouTube Bishop John Gĩthirĩ, nĩ tũgũ-share page Mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na ndamwĩra nĩ tũgũthondeka group gũgĩkinya hihi Thursday nĩ gũkorwo erekereirio Mahoya Ma Hwai-Ini mwena-inĩ wa kĩndũ tũgwĩta WhatsApp. Ngai amũrathime. Page icio ciothe nĩ tũgũkorwo twĩ thĩinĩ wacio, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Twerwo nĩ 3:53. Reke tũine rwĩmbo rũrũ rwa mwarĩ wa ithe witũ na ũtũinithie, wĩtĩkĩre gũtũinithia na tũwahĩtie tondũ rĩngĩ no tũkorwo tũtakĩrũĩ mũno. Ngai witũ no egwĩka maũndũ mega motugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Unjaraure mwathani unjaraure, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Unjaraure mwathani unjaraure, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndaoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndaoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndaoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndaoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Mwarĩ wa ithe witũ ũgũkiuga atĩa? Jesu aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku, aroiga ndũrĩ mũiyũ na ndũrĩ mũoro, nĩ kaba ũyũe kana ũhore. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndaoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku.
thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku mũrũ wa ithe witũ ũgũkiuga atĩa nĩũĩ wĩiguĩta atĩ wĩ muoyo na nĩgũkua ũkuĩte araũka ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkua thayo ngoro-inĩ thayo wa Jesũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngwatanĩro yanyu na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayo ngoro-inĩ thayo wa Jesũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngwatanĩro yanyu na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayo ngoro-inĩ thayo wa Jesũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngwatanĩro yanyu na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayo ngoro-inĩ thayo wa Jesũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku nĩ thengio Mwathani twetie thayo na twahoya twaigua mũgambo waku na kiugo gĩaku tũtikomie ngoro tũhe ngoro njeroro ta nyama na nĩgetha kiugo gĩaku kĩone ũikaro thĩinĩ witũ twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũkĩigua mũgambo waku ũrekererie kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra ũkĩririkana ndĩ mũndũ ũkũmbanĩtie na rũkũngũ na ndaka ya thĩ Mwathani ũnyũmbĩte na tĩri na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ niĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ndingĩtoria ũtandoranĩirie ndingĩhota ũtahotithĩtie ndingĩaria ũtanjĩrĩte ũrĩa ngwaria ndingiuga ũtanjĩrĩte ũrĩa nguga no nĩ tondũ wa andũ aku Ngai kĩgongona kĩa ma gũkorwo mohetwo na Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru makahatĩrĩrĩka ĩtĩkĩra kũmohora na wĩtĩkĩre maigua mũgambo ũyũ matikae kũmia ngoro na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na kwĩhoka Ngai mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ mũthenya wa ira nĩ tũraingĩrio thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na nĩrĩo ngwendaga tũrĩkĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na mabuku macio mangĩ na tũrakinyĩtie harĩa kamũra-inĩ ga kenda nĩ twathiĩ mũno nĩ twathoma message nyingĩ mũno na njuge nĩ wega kwĩ Ngai tondũ ngwĩraga tũtingia gũthoma message icio tondũ wĩ hau nĩ tũmenyaga kanitha wa Ngai nĩ ũnyitĩrĩire wĩ hau nĩ tũmenyaga nĩ ũnyitĩrĩire kanitha wa Ngai na nĩ ũhotanĩire kanitha wa Ngai na ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kanitha ũyũ nĩgetha ũtigĩrĩre wĩra ũyũ wa Ngai nĩ warutĩka Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi nĩ wega kwĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ tondũ nĩ aratwaranire hamwe na ithuĩ ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Isaia 47 na tũrambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere tũroka tũtwaranĩte ũguo nawe tũkĩaragia tũgĩthomaga tũgĩciraga wega tũkĩgeragia kũrika kiugo-inĩ kĩu na tũrakinya harĩa kamũra-inĩ ka kenda
na niho ngwendaga twambiririe ndagika-ini na ithaa riri nigetha tuthie na mbere na kwina maandiko mangi maingi tugucombine maundu-ini macio no ni ndiretekia ni ugukorwo hihi na karamu na karatathi nigetha wandike maandiko macio na tungiremwo ni kumathoma hihi mamwe mamo ni tukahutia rucio Ngai atwitikiria na atwihokera tukorwo tugithoma kiugo giake ni tondu ti hinya witu ona ti uge witu ni hinya wa Ngai Ngai atwihokera gukorwo twiho Mahoya-ini ma Hwai-ini ni tugathie na mbere na maandiko maria Ngai witu atuhete na ni ngatho muno twi thiini wa muraini wa kenda thiini wa Isaia kenda na niho ngwambiriria maundu macio meri magagukora o kahinda kanini muthenya oro umwe namo ni gukwirwo ni ciana haho nyite muno ona guikara wi muka wa ndigwa no riri ona haria wina urogi muingi au nyite muno ona guo ugo waku ukaingihia muno ri maundu macio ni magagukora na kiguo mwathani arogocwo turoragia kana Ngai witu no ahote guturuta cioho-ini iria twi thiini wacio tondu andu aingi ni maciarirwo magikora ni maciarwo kundu kwina igongona nditu magikora ni maciarwo kundu kwina kigongona kiogona uraguri no hoi wa mihianano andu aingi ni mahikire magikora kuria mahika makora mathainiro waku ndamendaga na andu aya makierekerio thina-ini airitu ya mahika kuu makierekerio thina-ini munene muno na makierekerio ikuini angi magikua kiroho angi magikua physical death na angi makihuna ciana ciao cia mbere ugakoraga thiini wa mucii mugima airitu aria othe mahikitio ni anake a kuu mari atano gutiri mundu takuithitie mwana wa mbere gutiri mundu wi mwana mugima wetagwo ritwa riria mutumia ucio nyaciaraguo etagwo gutiri mundu wi mwana mugima ugakora mwana uyu wakorwo etagwo githiri na ni wakihika guku gwa githiri ugagikoraga ritwa riu githiri ni rirathie ribindite rirathie rionjete rina wathe wa meciria rina wonje wiho na ugakoraga githiri kiu gitingihikania githiri kiu ni kiugu huthire kiugo kiu nigetha unyitana nikio ndirehuthira ndikae gukuhuthira ungue na njira iria tagiriire tondu waki tondu wa igongona iria wathire ugikora wi iguru riacio tondu wa igongona iria wathire ugikora nicio cia kura na nicio irakugurariria na nicio irakuraciria no Ngai ni araria hwaine wa muthenya wa umuthi gutiramakania kana ni wakwithirie kana gaku ka mbere karia getagwo iyo mathainiro kana karia getagwo iyo fathainiro gutirakimakania ucio wathikirwo ni athikirwo na ni ahuruke uhoro no mahinya maya ma magongona maya Ngai witu ni aroka kugarurania niguo ndiramwirire muthenya wa ira na Ngai witu ni aroka gwika undu ungi mweru tondu ruo ruu waiguire Ngai ni aroka gukuruta thiini wa ruo na wandu aya maturite marugamite maundu-ini maya magakorwo ho kahinda kanini magakorwo ho ihinda rimwe meri matatu me urogi-ini uyu me ugo-ini uyu me magongona-ini maya monaga ta magaciire muno na kaingi ni ukoraga mathainiro acio kuria kurahiko na kuria kurahikanio nio mendaga gucagurira ciana ciao cia iritu kana ciana ciao cianake atumia na thuri na gutingihotekeka no ngoiga atiriri ruo ruru ugereire thiini wa ruo ihinda nirikinyite Ngai uria wonaga hitho-ini ruo ruru nirumukinyireire gite gio thamaki aingi ao manakorwo tondu ni akihika mucii ucio na mathainiro ndarendaga uhikio kuo magakorwo mwanake ringi ni murathime agakorwo indo ciake ni ciambiriria kuninwo kahora kahora indo ciake ni ciambiriria guthira mathainiro akigeria kunina muiritu wa family ya ng'ania tondu endaga ahike kuu no Ngai uyu mwihokeku na Ngai uyu muiguatha niwe wiho ndagika-ini na ithaa riri nigetha akuohore kirumi gikuo na nginya na bururi witu wa Kenya ni uri kirumi na gitire giathenga na nikio kuona nginya muthamaki witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni kuri kirumi kia mumire thutha atananengerwo ruhiu rwa njora ruo thamaki tondu uthamaki wa ithe akiwoya mambite kuohwo mari Kapenguria 6 makiohwo na makihingirwo ku Kapenguria 6 ni oinia
nake Uhuru Muigai wa Kenyatta agithie kuoya gĩtĩ gĩa ũthamaki magĩkorwo nĩ merekerio Hegi marĩ atandatu no Ngai akĩhotana. O ũguo Ngai witũ athiĩte akĩhotanaga, o ũguo Ngai witũ athiĩte agĩkaga maũndũ motugi. Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ motugi ũtũũro-inĩ waku, na Ngai ũyũ nĩ ekũhotana. Na kĩgongona gĩkĩ kĩambararaga tondũ gĩtirĩ thoni, hinya wa gũkĩharagania, hinya wa gũgĩũkĩrĩra, hinya wa gũkĩmomora wĩ moko-inĩ maya maitũ mateithĩtio nĩ thakame ya Jesu Kristo, na tũhetwo hinya nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ ũgatũma andũ a makuĩrwo nĩ ciana, ũgatũma matuĩke atumia ndigwa, ũgatũma matuĩke athuri a ndigwa magakuĩrwo nĩ ciana, tondũ harĩa tũraiguire Babylon nĩ kuohwo yohetwo mĩaka 70. No Babylon yohwo, ihinda rĩa Babylon kuohorwo gũtirĩ mũndũ warigĩrĩirie Babylon yohorwo. Onawe gũtiramakania ruo rũrĩa ũgereire thĩinĩ waruo, gũtiramakania biacara yaku kana nĩ yaninirwo kana ndĩaninirwo, gũtiramakania kana nĩ wakuithirie irigithathi rĩaku kana ndwakuithirie, no kwĩna Ngai wonete ruo rũrũ na nĩ arenda gũgwĩkĩra hinya ũngĩ mwerũ ngoro-inĩ ĩno yaku, nĩ arenda gũgwĩkĩra meciria mangĩ merũ meciria-inĩ maku, na Ngai ũyũ nĩ arenda gũkũhanda rĩngĩ nĩgetha ũtuĩke marũa mega megũthomeka na ũkinyie ndũmĩrĩri ya Ngai, uge igongona iria cianahandwo nĩ ciaremirwo nĩ kũnina, nĩ ciaremirwo nĩ kũharagania. Ona ndakorwo nĩ ndatahirwo nyũmba ciakwa, ona ndakorwo nĩ ndatahirwo ngari ciakwa, na nĩkĩo kĩarĩ gĩkeno kĩa andũ arĩa ndahikire kwao. Ngai witũ indo icio ti gũtahwo ciatahirwo, ndĩretĩkia nĩ igũcoka moko-inĩ maku nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2, na Ngai ũyũ nĩ egwĩka ũndũ, na magongona maya matirĩ na hinya na gũtirĩ hĩndĩ mekũgiria tũthiĩ na mbere ũtungata-inĩ wa Ngai, gũtirĩ hĩndĩ mekũgiria kĩhiko gĩaku kĩrũgame, gũtirĩ hĩndĩ mekũgiria ciana ciaku ithiĩ na mbere. Angĩona nĩ meragwo nĩ angĩkorwo kũhikia ũyũ ndũkanandue, angĩkorwo kũhikia mwarĩ wa ng'ania ũcio thoni reke ũikare, ke thoni ũikare, aciari reke ciana cianyu itungate Ngai. Mũmohete gũkĩra ũrĩa Isiraeli rĩohetwo nĩ Firaũni, muohete bamĩrĩ ici nyinyi na nĩcio Ngai abatarĩte ikamũtungate gũkĩra ũrĩa Isiraeli rĩohetwo nĩ ũkombo wa Firaũni. No Ngai arorekereria hinya ciana ici ciĩrute moko-inĩ, ciana ici ciĩrute moko-inĩ ma igongona ici, tondũ angĩ mekorire kĩgongona-inĩ kĩthithi, kĩgongona kĩruo, magĩciarwo thĩinĩ wakĩo matoĩ kũrĩa kĩarutĩirwo na matoĩ kĩhana atĩa, gĩgĩkuoha tondũ nĩ waciarirwo igũrũ rĩakĩo. Nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa watũmire Musa age gũciarĩrwo kwa Firaũni thĩinĩ. Musa nĩ kũingĩrio aingĩririo kwa Firaũni mũciare, ũguo na aciarĩrwo bũrũri-inĩ wa Misiri, gũtonyio nĩ gũtonyia atonyirio nyũmba-inĩ ya ũthamaki mũciare. Ũguo kĩgongona gĩkĩ gĩtiahotire kũmuoha 100%, na nĩkĩaingĩra thĩinĩ nĩ ahotire kũng'aũrania ũthamaki wothe wa Firaũni. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ kahinda mĩthenya oro ĩmwe namo nĩ gũkuĩrwo nĩ ciana, ona gũikara wĩ mũka wa ndigwa. Na rĩrĩ, ona harĩa wĩna ũrogi mũingĩ, onaguo ũgo waku ũkaingĩha mũno rĩ, maũndũ macio nĩ magagũkora na kĩguo. Ihinda nĩ rĩrakinya tũcokie mahinya maya kũrĩa moimire, tũcokie mahinya maya kũrĩa moimire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ mahinya ma ndaimono ma gũcokia kũrĩa moimĩte, na nĩ kũrĩ mahinya ma Saitani ma gũcokia kusimu marima-inĩ kwa ndaimono. Ngai arokũhe ũũgĩ na ũgĩe na roho wa ũmenyo na roho wa gũkũũrana, kũmenyeke kana roho ũyũ nĩ wa gũcokia kũrĩa woimire, ona ũrĩ roho wa ndaimono kana nĩ wa gũcokia kusimu. Ngai witũ nĩ egũtũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, atĩrĩ maũndũ macio megũgũkora ta kĩguo. We wahandĩte mĩthingi, we wohete athuri, we wohete atumia, we wohete ciana cianake, we wohete ciana cia airĩtu thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩaku kana thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yanyu, ũgakoraga nĩ harĩ mũndũ ũmwe woimĩra nena hinya mũingĩ mũno na hinya mũnene mũno, no ũgakoraga nĩ arenda kũhatĩrĩria nĩgetha atũũre ainamagĩrĩrwo, na wathiĩ to kumĩra agakũgũtha mũtwe nĩgetha atũũre agocetwo. Ihinda nĩ ikinyu
Ngai akundura ikundo iria wakundukirwo Ngai ohora cioho iria ciothe wohetwo na gitama kiria giekirirwo mbere ya maitho maku nituragitaruranga thiini wa ritwa ria Jesu tugitikia Ngai ni egwika uria tukumuthaitha eke tondu Ngai ni oimaga thutha matua ma andu ake Ngai ni oimaga thutha ihoya ria andu ake Ngai ni atwaranaga na ciugo cia andu ake na agaciuma thutha kwi Ngai matuini wetereire otue matua ma kwimunya moko-ini ma cioho-ini ici na witikie atiriri na ni hotororanagia atiriri Ngai uyu ni aiguaga Ngai uyu ni acokagia mahoya nganja icio ni cia saitani tiga gutwarana na thigari cia daimono thigari cia ngoma ni nganja na thie na muhuthia thigari icio tiga gutwarana nacio tiga kugia na nganja etikia you will not be the same again in the mighty name of Jesus tondu kwi Ngai matuini na kwi Ngai urahotana na kwi Ngai urohorana na tondu Ngai ni abatarite gutheria moko ma andu ake nigetha mathie makahoere arwaru nigetha mathie makambararie mambararie moko mao na iguru Ngai akaigua gukaya na guthaithana kwao nigetha marie ciugo ikuiguika andu magaruruke na matigane na waganu korwo wiho kwiohora kigongona-ini kiria gikuohete thina uria wana kuria Musa erire Firauni rekereria andu aya mathie nigetha magatungatire Ngai wa irima nyingi noguo niguo Firauni aregaga oguo kigongona giki no gikurega no gitietoria tondu Ngai uria twitikitie mandiko maratwiriria atiriri thiini wa kamuraini kainya ritwa ria mutukuri ni Jehova munene wa ita ritwa ria mundu uria gugukura ni Jehova munene wa ita ritwa ria uria uragukura no uria urakurana ni Jehova munene wa ita oguo kiguo ni gigukora magongona macio na nimekuhoraganio nimeguthukanio na matietigara na nikiorona ikuo cingihite cia mithemba mingi uguo ci cia mai ci cia mirimu tondu ni giguo kierekeirio kuri uhoi-ini wa mihianano nigetha haraganio yothe nigetha eninwo hinya na yage kiene nikirona mirimu iratengeria andu tuko na muthenya na niturirora uhoro wa mirimu iria ikagirio ciana iria ciaciarwo kigongona-ini kia uhoi wa mihianano ugakoraga mwana ni aikirio murimu wa meningitis nigetha tondu mathainu ndaretikia mwana ucio ni aciarwo kana andu a family matiretikia mwana ucio ni aciarwo agaikirio murimu wa meningitis mwana munyinyi wa mweri ukarigwo meningitis yo imanako ukahuthira mbeca nyingi muno tondu no kigongona kia unuhu na kirenda gukuoha nigetha ndukae kumira ugakoraga mwana ni ahurwo na asima ukarigwo mwana munyinyi asima yo imanako mirimu eno emwe ti ya Ngai na ti ya kugocithia Ngai ni ya magongona ma kuniaria no Ngai uyu ni okite na kiguo giake nigetha thererie na rute wira ucio wothe na ni ekuhotana tondu ndari ahotwo bara ni mundu ugakoraga mwana ni ahana tonja no mwana ucio ahana tonja niki tondu ni ahurirwo na kigongona kiria na muiritu uyu warigithatha ndarendagwo kuu mwanake uyu wahikane ndarendagwo kuu riu thina ugakiingiha aciari tigai kuoha ciana toria Firauni ohete Isiraeli Ngai aromuteithia nigetha muhote kuohora ciana cianyu wa kuigwa wa gwathika ikare athike wa guikara ikare no mugambo wa Ngai ndugucenjia na ndukugaruruka kiugo kia Ngai witu gitigucenjia kana kigaruruke Ngai amurathime na mwike wega nije mwana ekora mwicio ho-ini icio na mwekora mwana ekora mwe mathina-ini macio ugakoraga ngene matahwo nginya tukombe twa kunyua mai no ni thina wa kigongona kiria wi thiini wakio na kigongona kiria kirakorera na kiria gigukinyitie hau na indo icio cia hurunjirwo Ngai witu ni aroka gucicokia moko-ini maku nigetha umutungate na nigetha uture ugite kwi Ngai ucokagia kwi Ngai uhonokanagia kwi Ngai wohoraga kwi Ngai ukunduraga ikundo kwi Ngai utuangaga itama mundu akona mbere na akahota guthie na mbere Ngai ucio ni mwihokeku kamuri-ini ga 10 ikoiga atiriri Isaiah 47 kamuri-ini ga 10 nigukorwo utuire wihokete waganu waku na ukeiraga atiri gutire mundu ukunyona no riri uge waku ona uhoro waku wa kumenya maundu nimo makuhitithitie njira ona haria wiraga na ngoro yaku atiri nie ndi bata na hatiri ungi ona uriku thengia o nie nyiki ati we niwe wi bata na gutiri ungi thengia o we wiki mwathani arogocwo muno wonaga uhegereire maundu-ini muno wonaga wi mundu mwega muno
bonaga mundu wi wa bata muno na wi mundu wa bata muno na nikio nginya na ite cia kanitha ni muheagwo haria mbere tondu uyu kiri mundu wa bata no thiini waku ruo ruria rwi thiini wa ngoro yaku urogi uria wi thiini wa ngoro yaku ni kunina uranina ni kuria uraria ciana ciaku ni kuruta uraruta sacrifice ciana ciaku ciarite na mwiri na thakame ukanina ukonoha nginya ciana cia yuthi iria cie kanitha-ini tondu ni kuri moyaga hinya wa gutambirira magatambirira kigongona kiu gigatambirira ugakoraga muthuri ucio kana mutumia ucio orota muiritu wa yuthi ugakoraga ona ekubangite kihiko ni gia thata ugakoraga ona ekubangite ona eka kihiko ugakoraga onake ni athatire ni ahunire nda yake ya mbere ni yumire kana ni aciarire ni gakuire maundu mangi marekika ti kawaida na maundu mangi marekika ni maundaimono ciehithite muno no ni thengio ni roho wa Ngai uri oguragia maundu maria mahithe ni thengio ni roho wa ugi uri orekereirio gona-ini giki mahoya-ini maya ma hwai-ini nigetha uigue no menye no taukwo no kurane thina uria ugereire thiini waguo umenye ti thina wa kawaida na nikio koraga na makanitha mangi mohiki mekwo no nginya kuhunwo nda ya mbere no nginya irikuo wiuria niki gitumi umenye kana kigongona kiu kihanditwo na muthingi wa Jesu Kristo muri wa Ngai uria wi iguru muno na mamandiko maroiga atia thiini wa Mathayo ati naguo muthingi wothe utahanditwo ni awa ni aroka kumunya na yuka kumunya guka na kiguo giki twathoma twaigua horo wakio eguka na muthiro eguka nondu wa mururumo wina hinya muingi na Ngai witu ni ekuhotana na ni ekumunya mithingi iyo yothe mandiko makoiga atiriri ati uga gutire mundu ukunyona na gutire mundu wina ugita waku na gutire mundu uhigireire tawe gukimenya maundu na maundu macio mothe ri urerwa atiriri nimo makuhetithitie njira na nikio giaga na mwiro wa ngoro tondu maundu macio ni gukuhitithia makuhitithitie njira no kona uhigireire maundu-ini muno no keraga andu nie ndi wa bata muno na atiri ungi ona uri kuthengia onie nyiki nyumba itu tariu my sister okaga ngamuteithia niguo maragia my brother ni nie ndimuteithitie ni nie ndimuguranire no ni kigongona wahandire gia kunyonya ihie cia nyukwa gia kunyonya iretua nyukwa nigetha mature mariaga moko-ini maku kigongona-ini kio hoi wa mihianano kiria wehithire thiini wakio matekumenya nao makiaga gutaukwo no ndaguthaitha muthenya wa umuthi andu ni megutaukwo na ni mekumenya na ni megutigania hau na Ngai ciaku cia mihianano na ri iguru riuke na kiguo rithererie magongona macio rithererie mihianano iyo na guthererio ni Ngai ni gwati garuruka uge ne nie ndohire muru wa maitu nikio ndamuikiirie roho wa gutura njohi-ini nie ne nie ndohire mwari wa maitu nikio gutire kihiko giake kingirugama nduraga ndengeranagie nake muthenya no tuku nie ne nie ndohire ciana cia my brother ndona ni igukira ciana ciakwa tondu ciana ciakwa ciathomagira thukuru njega no ciana cia my brother ciathomagira thukuru cia kawaida no ciana icio cia my brother ikahituka ciakwa ikagwa ukimenya ni kuoha o kiu githomo wohire o ucio hinya wohire wa your brother na wa ciana cia your brother Ngai ni aroka kugarurania kiu githomo renda giteithie ciana ciaku iteguteithika no kiria ciana ciaku ingio cia your brother ingionire no ikuona tondu ni iguru rirarekereria na ni iguru riratwika ria gwathana andu manahatiririo andu managa kwaria na andu managa gutaukwo ikuingi ironeka micini ti cia kawaida mathina mangi maroneka micini ti ma kawaida njohi ingi ironeka iranyuo ni anake na iritu ti cia kawaida ni cia guikirio tondu kuri mundu urenda gwitongia na your brother ni kuri mundu urenda gwitongia na your sister nikio ona ni kuri mahikaga mici 10 rucini ranji hwa-ini Jumatatu wa keri wa gatatu gakora hika guku imana kana akahika guku akoimana kana twana twake ugakoraga ni twaithe tofauti no ni twana mugwanja na gatire wa ithe no ngi Ngai witu ni mwihokeku tondu mwana no mwana na ni agiciarirwo no ni kigongona kiho gia guguikiria thina gia gukuoha Ngai aroguteithia na Ngai akuohore thina-ini uyu no tue matua nawe makuga ni ndona mbere enough is enough na ni ndetikia kuma kioho-ini ni ndetikira kuma kioho-ini kiria giturite kinjohete na ithu ndoigwa mundu no kwiga na aregana ithu ndoigwa mundu no kwira hareraha aroiga no nie nyiki ndeithagia andu aitu na tareke ngwire na andu makima ni ukurathimwo mwari wa ithe ritu ni ukurathimwo my brother rathimwo muno ni umanyitagirira muno no geria gutuiria
kana kirathimo giake kiumite kuri Ngai kana hinya wake umite kuri Ngai tondu hinya wa gutoranio roima na kuri Ngai hinya wa indo iria turi nacio ume kuri Ngai ugiteithia mundu ukamuteithia na ngoro theru no ti gwitia kana kwigutha githuri andu aingi ni manyuireire gikombe kiruo ni marireire thani iruo no Ngai ni aroka kumarahura na Ngai ni aroka gwika undu ungi mweru iguru ria maundu mothe tiga kuga ati nowe wiki tiga mwiro wa ngoro ati nie no nie ndi wa bata na hatiri ungi ona uriku thengio nie nyiki ona baba kwanja ri ino baba gitu ona ndangikoma itakinyite na itamuhurire thimu ndandi ni ukomire tondu nake ni ohirwo ni kigongona giki kia mwari kana kia muriu tondu moimira na guku Nairobi andu ni mathire magitukana na ni wega aciari kumenyaga kihumo kia mwana waku haria araruta indo ni wega kumenyaga haria araruta wira tondu moka guku ni matukanire reke inde mwiri ogu tuoka Nairobi ni twatukanire ni twatokoyanire na tugitikia Ngai nyeni no Ngai uyu turaga muoyo ni arakaritio ni Ngai icio na ni aroka gucithengia Ngai icio ni icoketio guruki mucii igacokia mathina mucii tondu no nginya ugi sacrifice andu anyu no hoi wa mihianano niguo thiaga no ni kuri na igongona ria rutirwo mutharaba iguru muthenya farisi riharaganitie Ngai ciothe riharaganitie Ngai ciothe cia bari nawe wita ukona wimenya utue matua uge ngurumirira igongona ria Jesu Kristo na waigwa mugambo uyu wa Jesu toguo muini wa rwimbo atwira ndukae kumia ngoro warahuka narua nigetha uthie na mbere tiga kuiganira ni refu iri uri iganira ni tondu wa kiugo kia Ngai iganira ugitikagia ni uguthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu kamuneni ga 11 gakoiga atiriri tondu ucio uru ni ugakuguthukira ugukore ni ugukuguthukira ugukore uru uguo niguo mandiko maroiga na ndukamenya kihumo kiaguo ona maundu ma gukunyarira magukore gwiciria ni turatwarana wega nawe nduhote kumegita ndukahota kumegita ni ndu Ngai iria urongoretie na ni ugakorererwo narua ni maundu ma gutuma ukire ihoru ni makire ihoru biu o maria uta mamenyete ndukamenya kuria maundu maya maroima oguo wikirite ngoro cia andu ihoru ugakoraga mundu arori ni ndimenyaga gwitu niki twekirwo ni tatwarogirwo no ria waturogire agikua riu ndori muroge uga riu ndi murathime uga riu ndi muohore ni thakame ya Jesu Kristo ni thakame ria itikire mutharaba iguru tondu nake Ngai ni hariirie kuguthukira andu aya ni hariirie kumaguthukira na iguthukira ria Jehova ritire itheru guoko kwa Jehova wa kunyitania guo gukoinamania gutire itheru ni kuri na runinaga na ni ukurigwo horo ucio woima nako ni ukurigwo horo uyu wamenyeka atia ni ukurigwo thina uyu woimaha Ngai witu aroguteithia na gwike maundu mega motugi na ndwihota kwigita maundu ma ndwihota kumegita ni ugukorererwo narua ni maundu magutuma ukire ihoru itura riri Babylon rigutuma ukire ihoru ni riakorereirwo ni maundu maya no Ngai ndagire kuohora Babylon ndienda mutethimu ya haria kiambiriri Isaiah 47 Ngai ndatumire Babylon ricambe Ngai ndatumire Babylon riageriri tondu ni aricokeirie riri wario thiini wa ritwa ria Jesu o maundu maria utamenyete wega kuria maroima kiria gitumi kia moke ndumenyete wega maundu macio na ndwimenya no wona weririra Ngai witu Jesu witu ni egukuhonokia na ni eguthura na ni egukwamura na ni egukwihokera wira muritu uria ugukorwo ukiruta mahinda maya ma marigiririo mandiko makoiga atia kamuri ni gatu 12 tagikare oro uguo wihokete ugo waku ona urogi uria winaguo wa mithemba mingi wina wa mithemba mingi wako nina biashara cia andu wakuraga ciana cia andu wako yathuriene na hau ndirigiariganiro hau wako yathuriene wako yatumiene Ngai wina urogi wa mithemba mingi o maundu macio utuire urutaga wira namo wata o hindi ria wari munyinyi nigetha kurorwo kana hihi ni ugakiona kiguni kiamo ona kana hihi utuwa nenda ndore ndora atutua ithiri na ndore gutumakia ratumakia ni urogi waku na ndore kuoha hindi ingi ukuhota kuoha na ndore tuwa nada ihinda ringi na wambiririe maundu maya wanaini wambiririe maundu maya nyinyi-ini waku riu ni ukurire marekio tigana namo uhugukire Ngai tondu Babylon ihinda riayo ria kurathimwo ni ikinyu na Babylon niwe na ihinda ria kuohwo migwate ihinda ria kurekererio kuma kuohwo migwate-ini ni ikinyu uguo wi muohore na Ngai ni egwika maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu tareke tuthome kamuri-ini ga 13 iroiga atia utuire winogetie na irira ciaku nyingi riu ri takireke ago aria marogaga
iguru matuini ona aria atwiria a uhoro wa njata ona andu aria marathaga mohoro mweri o mweri marathaga makoiga mweri ugu guikaro marugame na makuhonokie maundu-ini maria mari gukorerera matingihota gukuhonokia igongona ici itingihota gukuhonokia ona weru nona mweri muna nigugeke kondu muna ndwihota kuhonokio ni maundu maya Ngai witũ arotuteithia na ngwiciria ni urathie unyitanire hamwe na ithuĩ ati urero tuire winogetie na irira icio ciaku nyingi irira icio ciaku ati riu ati ugakoraga mwanake wa miaka 25 ta John uria wakwa ati arahekirira gia tene riu ndadire mburi irutagwo nikirira no arora mundu uraheana kirira ona ukamuiguirira tha wathie gwakahe mundu mwe wachirie mathire gwaka handu makienja mithingi magikora handu au nathikitwo mundu ari na mahindi hagioka kamwana kwa miaka 18 ni athuri kaide mwekirira athuri andu acio maragia thauti njega ndimenyaga kuria yumaga ihingagirwo ni ta ciengi ya gikuyu kaide mwekirira andu aitu nyumba itu uhoro ndio kenda gukigeithania ngeithiria makigeithanagia mungiruta mahindi ma andu kirira kiroiga murute mburi ithatu cia tatha nyambe ndie mwehune na kinya kia njoi aria ukahe ukirira ukariwa ati mwana araheana kirira kiriku maithe maitu mekaga Ngai arotuteithia tondu maundu macio rona uhigirire thiini wamo ni ma maheni na Ngai ni arareka mathererio muthenya barigici na meguthererio mathire thiini wa ritwa ria Jesu nyumba itu ni meguthererio no kigongona kiria giteguthererio na kirira kiria giteguthererio ni giki kia muru wa Ngai uria wi iguru muno ni giki kia Jehova Jire kirira gikirona ta uhigireire muno thiini wakio ni kia maheni ati nducio ni muheani kirira gutire muheani kirira wa kugeanio kirite Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno onake ni atirwo mwega akiuga ni etinie mwega uria wandumire niwe mwega uguo ri uretwo mwega niki uretwo mugi niki uretwo muheani kirira niki ndutige kuheana kirira gia thino ndutige kuheana irira cia magongona mohoi wa mihianano nduheane kirira kia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ona marugamia karugamo ka mweri ona marugamia riwa ona maratha uhoro wa njata cia iguru ona maratha uhoro wa riwa ni matige gukumakia tondu kwina Ngai ureka undu ungi mweru na mandiko makoiga ati utuire winogetie uguo ni kwinogia menogagia na irira ciaku nyingi tiga kwinogia nacio ona wagucio na waria cieni ya gikuyu ni kwinogia riu ri tiga kwinogia ni maheni tiga kwinogia aria uria Ngai arenda no irira icio renogia nacio ni cia tuhu na ni nyingi irira ici tumete ciana citu cioho irira ici tumete iretu itumage kuhika igatuma na kiitumage kuhikania igatuma igongona ici igatuma anake itumorire njohi-ini magicokia ngoma kombe-ini anake itumakora makaga kuhikania airetu itumakaga kuhika ni tondu wa igongona iria imoimite thutha ni tondu wa irira iria maraheo ni irira cia kuguoyohia irira itari cia Ngai wa Isiraeli na irira ici ri ati utuire winogetie nacio ndugitige kwinogia nacio irira ciaku nyingi riu ri takireke ago aria maroraga iguru matuini ona atwiria a uhoro wa njata ona andu aria marathaga mohoro mweri o mweri marugame na makuhonokie matingi kuhonokia ni gukorererwo ni muthi wa cira Ngai aroguteithia na gwika maundu mega ni kuri andu materethete muno micii-ini ni kuri andu makwithitie twana twao tunini micii-ini no matwiria ihumo ici magakora ni kihumo gia guku ndokire ndukae kurigireti na ndukae kuigua uru ngoro tondu Ngai ni okite gukuohora tondu Ngai ni okite gutuma ruo ruru ruguthire na ruo ruru rukume na we wamenirwo ukwendwo muthenya barigici makionagira thiini wa ritwa ria Jesu tondu iguru ni rikurekereria biba yario iguru ni rikurekereria hotani wario rithererie giko giki giothe na irira ici ciothe iguru ni riguthereria thiini wa ritwa ria Jesu atiriri Kamari ka 14 atiriri andu acio magatuika ota itira iria itigitwo mugunda nona gitira kiria mutiga mugunda mbere mwambataga mugatigia gitira megutuika ta itira icio haiya ni mandiko maroiga na ni ngatho kwi Ngai wa Isiraeli
atiriri andu acio magatuika o taitira iria itigitwo mugunda ati mandiko makoiga atia ni gucinwo magacinwo ni mwaki na matikahota kwihonokia hari hinya wa rurembe rwa mwaki amu mwaki ucio ndukahana ta makara maria mundu otaga ona kana mwaki wa guikarwo mbere yaguo ni megucinwo guku the na macinwo kwa ngoma makahia mathire na makahia macure na makahia fiu tende gucinwo magacinwo ni mwaki na matikahota kwihonokia ugocio wao ni ugukinya handu thire hinya matikota kwihonokia naguo magogona macio mao marutaga ma maheni matikota kwihonokia namo macinwo mahie mathire Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhe roho wa ugi na arotuhe roho wa umenyo maundu-ini mothe na Ngai witũ arokuhonokia na Ngai witũ arokugitira na ruo ruria ugereire thiini waruo Ngai witũ ni araruona ruo ruru ni rukinyireire Jehova Jire ruo ruru ni rukinyireire Ngai miaka ino yothe uturite uririte mbeca iria uhuthirite na thibitari tondu mwana waku ni ahurirwo na mirimu ino ihuragwo ciana na ya kindira ya kimira ya ki Ngai witũ ni aroka gucokia indo icio moko-ini maku no nawe ni watuika muthingu na wa mwihoka nawe koguo Ngai witũ ni ekuhotana mandiko maroiga atia thiini wa 15 uguo noguo maundu maria winogetie ukiruta wira namo magatuika hariwe andu aria muonjorithanagia nao aria murogaga nao acio nio ndirakwira uhoro wao andu acio muonjorithanagia nao gwata o hindi iria wari munyinyi ni makagwata njira methiire mundu o mundu handu hake na hatigatigwo mundu ona umwe wa gukuhonokia aria mwaciarirwo nao aria mureretwo nao aria mwananyua nao aria moneka maundu mawaganu nao hatigotigwo mundu ona umwe wa gukuhonokia muru na mwana wa ithe witu no ni kuri guoko kwina hinya kungikuhonokia ni kuri guoko kwina hinya kungikuhotanira ni kuri guoko kwa Ngai kungika undu ungi mweru uguo ni wega Babuloni yohorwo ni wega kiugo kia Ngai kiiguike na maundu maya mothe mekagwo ni andu a nyumba ya mundu mekagwo ni andu aria muciranirwo nao mekagwo ni andu aria maguciarite ingira na nie thiini wa Mika 7 kamaraini ga 6 nigetha ndikie Mika 7 kamaraini ga 6 na Ngai witũ ni njũĩ ni agututeithia yakwa ngane yagire Mika no ni ndamiona Mika asa ni Mika 5 sorry na niaga ni thire muno Mika 5 Ngai witũ mũrathime muno na mwike wega tagwo mabuku ringi ona ithuĩ no matuhĩngĩcaga hanini no Ngai witũ nĩ mũtugi ciria nyandĩkire kĩmahitia to harĩ ũndũ ũngĩ gwĩkaga research yaguo Mika 5 mandĩko maroiga atĩrĩrĩ oh sorry ndikuhĩtĩtie Saitani no rehaga confusion ni Mika 7 kamaraini ga 6 twarana hamwe nani ni Mika 7 kamaraini ga 6 ndikuhĩtĩtie muno nigutukania ndukanirie Ngai witũ anomũrathima na mwike wega ni tondu wa gukirĩrĩria andu aria magutonyagio gwati-ini na andu aria marutaga magongona maya nigetha uthire aingi ti arata ni andu a nyumba yaku mandiko makoiga atia thiini wa Mika 7 kamaraini ga 6 ni undu muriu amenagiriria ithe nake muiritu akarema nyina onake mutumia wa muriu akarema nyaciarawe ti theru andu aria megutuika thu cia mundu no andu a nyumba yake kiumbe andu aria matuikite thu yaku ni andu a nyumba yaku kiumbe
andå arä a mangä kå gå ithia raithi nä andå a nyå mba yaku kä å mbe andå arä a mangä kwagä ra bata na mangä gä a roho wa å iru nä andå a nyå mba yaku kä å mbe niä ndikå ä niä ndä må rata waku no nguohorire moko-inä ma andå arä a makå nyitä te moko-inä ma andå arä a makuohete moko-inä ma andå arä a makånyarirä te na moko-inä ma andå arä a makwagithä tie hinya na arä a makwagithä tie thayå thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũndũ ũrĩa ũkorogaga nĩ mũndũ wa nyũmba yaku kĩũmbe mũndũ ũrĩa ũngĩenda ũgũthire nĩ tondũ wa roho wa ũiru nĩ mũndũ wa nyũmba yaku kĩũmbe ũguo nĩguo Mika eroiga na ngwĩciria ona yanyu ĩrakiuga ũguo atĩ nĩ ũndũ mũriũ amenagĩrĩria ithe nake mũirĩtu akarema nyina onake mũtumia wa mũriũ akarema nyaciarewe ti itherũ andũ arĩa megũtuĩka thũ cia mũndũ no andũ a nyũmba yake kĩũmbe andũ arĩa megũtuĩka thũ ciaku nĩ andũ a nyũmba yaku kĩũmbe nĩ andũ arĩa makũĩ mũno nĩ andũ arĩa moiga ũcio nĩ mũrata wakwa biũ ũcio rĩ tũtwarana nake ũũ ndĩmũĩ ta mũthenya ũcio rĩ nĩwe ũrenda Bishop Gĩthirĩ ũcio ngũgũtwara gwake ihenya ihenya ngũgũtwara kũrĩ we ihenya ihenya tondũ nĩ mũndũ wa nyũmba itũ na nĩo matũmagĩrwo na andũ acio nĩo megũtuĩka mũrigo kũrĩ we nĩo megũtuĩka thũ cia mũndũ nĩo megũtuĩka kĩmene nĩo megũtũma ũhotome nĩo makũhatagĩrĩria tondũ thũ ciaku nĩ andũ a nyũmba yaku kĩũmbe Ngai witũ akũrathime ngĩgũtiga na ibuku rĩu rĩa Mika 7:6 kamũrainio kautu nĩ ũndũ mũriũ amenagĩrĩria ithe nake mũirĩtu akarema nyina onake mũtumia wa mũriũ akarema nyaciarewe ti itherũ andũ arĩa megũtuĩka thũ cia mũndũ no andũ a nyũmba yake kĩũmbe ũguo nĩguo maandĩko maroiga acio nĩo megũtuĩka thũ ciaku mũndũ wa nyũmba yaku mũciari waku your brother your aunt your cousin nĩo mangĩtuĩka thũ cia gũtorania gwaku nĩo mangĩtuĩka thũ cia kĩoneki gĩaku nĩo mangĩtuĩka thũ cia ũtonga waku nĩo mangĩtuĩka thũ cia ũthii wa na mbere waku na nĩo mangĩkũgĩtĩra hinya na nĩo mangĩtũma ũritũhĩrwo nĩ rũgendo Babylon nĩ kuohorwo kana ndĩkuohorwo wĩmenyerere wĩtaũkwo wĩiguĩre wĩtuĩre matua makuma kĩoho-inĩ kĩrĩa kĩana kuoha makuma igongona-inĩ iria ciana gũkundĩka na ikunda ici ciothe ikundĩkĩtwo Ngai witũ nĩ aroka gũcikundũra mbathi ĩno yekĩrirwo ĩgĩthinga maitho maku nduonaga njata yaku harĩa tondũ warĩ ũcangarare warĩ ũcain no ũkĩhumbĩrwo na gĩtambaya kĩirũ ũgĩikio irima ũgĩkĩrwo cuba na ũgĩkunĩkwo mekagĩrwo cuba na magakunĩkwo ũkaigwo bedroom ũgarũragwo ũguo ũgakoragwo ũratua kumĩra ũgateretha watua kumĩra ũgateretha tondũ nĩ wohirwo nĩ andũ a nyũmba yaku kĩũmbe Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ na Ngai nĩ aroka kũhotana rekei tũhoe we mũthĩnjĩri wohoranaga tuohore hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ we ũteithagia kanitha waku teithia kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩgetha arĩa tũkuohora mohorwo na ihoya rĩrĩa tũgũkũhoya Mwathani na ũrĩa tũgũkwĩra Ngai witũ ũndũ ũcio ume thutha no reke ũkinyanĩre nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩwe twetereire kuona kũigua kuma kũrĩ andũ aya gĩkeno gĩakwa Mwathani nĩ andũ aya mohorwo gĩkeno gĩakwa Ngai wa igũrũ nĩ andũ aya marathimwo nĩ andũ aya moime cioho-inĩ makũmenye ũrĩa ũtariĩ na makũmenye ũrĩa ũhana na mataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ magũtungate na ũthingu na ũtheru ndahitha ndungata ici Mwathani arĩa marĩ mĩtambo-inĩ YouTube-inĩ na Facebook-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ waya ũthurĩte na ũkamũra nĩ thengio nĩ tondũ waya ũkuithĩtie mũrigo nginya wa gũshare makera andũ subscribe makanyitana marĩ ngurubu Ngai kĩgongona kĩama tondũ nĩwe makuithĩtie mũrigo ũyũ reke kiugo gĩkĩ magĩkinyĩrie andũ aku thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tondũ wĩ Ngai marathime no meke maũndũ mega arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo na nĩ mohoretwo arĩa Ngai kĩgongona kĩama manyarirĩtwo nĩ mekũnyamarũrwo na arĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya arĩa matarĩ na thayũ nĩ ũkũmahe thayũ arĩa biacara ciao cianohwo magatũra materethaga gũtirĩ ũndũ meteithagia Jehova maya moko nĩ mekũnyitia indo nĩ tondũ wĩtagwo Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho na ithuothe tuge amen and amen and amen Ngai mũrathime mũno na mwĩke wega
Tucoke mwena-inĩ ũrĩa wa YouTube tondu kurikia turarikia tuthome message nyinyi. Ngai amurathime na mwike wega na ngwiciria ni urathio gitagukagwo uhoro wa maundu macio mothe na ngetikia Ngai wa muoyo ni egukuohora. Ucio watumire Babuloni yohorwo, ucio watumire ihoya ria Danieli reiguo, ihoya ria Isaia na Jeremia magituma Babuloni yohorwo. Ngai ucio ni egukuhuthira, Ngai ucio ni ekuhuthira na ni ukuohorwo muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na Ngai ni egwika undu. Ni ndakena muno ni tondu wa andu othe mandikite ndumiriri ciao, na ndakena ni tondu wa andu aria marataukwo ni kiugo giki, na ndakena ni tondu wa andu aria twatwarana nao. Ni ndrona God's Child haria rugongo ni andikite Isaiah 47. Ni ndrona andu aingi andu othe makoiga amen. Grace Gicuru we sabesi koiga amen. Fefasi blessed tabata rugongo pio. Ni andu aingi Ngai amurathime muno na mwike maundu mega motugi. Inyuothe muri andu arathime, inyuothe muri andu a Ngai na muri mubango-ini wa wira wa Ngai. Na ni ndirakena ni inyui ni tondu uria muranyitirira ngoro ino yakwa na mukamikira hinya. Ni ndirakena ni inyui ni tondu uria murathaithana, ni tondu wa wira uria Ngai ekirite moko-ini makwa. Ni ndiretikia thona ingigeria citingihota ni tondu wa kaba iria unjikiriire, na wetho ingigwetha itingikuona ni tondu wa haria nguhithite. Na Ngai witu agwike wega. Ni turithoma no horo wa kaba icio wega nigetha umenye no taukwo refu iria Ngai witu atukinyitie na atuigite, uigue kana ni wagirire ni gukorwo wi thagu-ini, kana ni wagirire gukorwo wi kaba-ini ino, kana ni wagirire gukorwo wi iburi-ini riri. Na Ngai witu ni eguguteithia na ni egugwika maundu mega. Tuikuruke hau kianda hanini. Margaret wa Njiro ni twakuona tuned to ikuruka ringi acio ni tuguthomete tacoka hau hacha ucio wanyu ike ucio ndi kurariti horo wa sacrifice ni tuguthomete ikuruka biu. Peter wa Sira, thank you Bishop ni undu wa kuhunjagiria ku ni tuguthomete maciciku sucisu. Ngai akurathime na gwike maundu mega magidani. Ngai amurathime. Blessed Grace, Ngai amurathime muno na mwike wega. Ruthu Kanja and J, Ngai amurathime. Sari Pritchet, Ngai amurathime. Alice wa Ruigi Military, Ngai amurathime. Ni twaingira rwimbo-ini. Pirish no kugoca, Blessed no kugoca, and J no kugoca, Fefasi Blessed no kugoca, Teresa Musume. Ngai amurathime muno na mwike wega. Ruthu Kanja haha Bishop nima tumite kuraihu. Ngai ni munene. Amen. Ni wega. Ngai amurathime na mwike maundu mega. Peris Maina ukoiga wi tune. Please Kafuku thayo ngoro-ini niguo ndahoya. Ngai wamukire thayo ucio. Naomi Kimathi ukoiga tuned and ready to hear the word of God. Ni wega. Ngai amurathime inyuothe. Elizabeth Muigai and J ikuruka biu na Ngai amwike maundu mega motugi. Maki Kariuki no twamuona. Ngai amwike maundu mega ni tondu inyuothe mwi guoko-ini kwa Ngai na mwike gongona-ini kia Ngai. Coka mwena uria ungi narua wa Facebook nigetha na utumire marathimo ni Ngai na maigua maiganire ni tondu wa Ngai. Na ni wega ni tondu woguo Ngai amwihokeire gukorwo mwi Facebook-ini ya Bishop John Githiri. Ngai amurathime muno inyuothe na nitumwendete na muhutitie ngoro citu. Ngai amugitira na mwike maundu mega na Ngai amutoranirie na timika 5 na mika 7 6 Peter Kagiri na ni thengio. Ngai witu amurathime na mwike maundu mega motugi, na Ngai witu amumenyerere na mwike maundu mega mohotani, na Ngai witu atwarane hamwe na inyu. No tukuwa muthenya wa umuthi wega wa Ngai witu ukorwo uri iguru riaku, utugi wa Ngai witu ukorwo uri iguru riaku. Iroto iria irehagwo ni shaitani ni twacikumithirie ni twacikanjire thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wambiririe kuonia andu acioneki na muoroto no monie haria merekeirie, tondu ndiretikia ni ukumuimiriria wega-ini muingi thutha wa gutaukwo ni cioho ici cia Babylon na thutha wa kuohorwo wa Babylon kuohorwo. Na Ngai amurathime na mwike wega. Ni wega ni tondu andu aria marashare na makera andu aria angi ma-subscribe YouTube-ini ya Bishop John Githiri. Ni mureka wega muno. Ngai amurathime na muturie na muige wega-ini wake. Ni wega ni tondu andu aria maraingira page-ini makalike page, na ndiretikia ono horo-ini ucio ungi wa group ino tutigitie guthondeka ya WhatsApp igwitwo Mahoya Ma Hwai-Ini. Ngai witu ni eguguteithia na no page tukuingira thiini wayo na ciothe igukorwo no rutani wa Ngai. Na ndiretikia andu aria Ngai witu egutwihokera
nitugutigirira ni marugama wega kiugo-ini kia Ngai na indo iria cianyu ciurite Ngai witu arwetikira kuigua tha icoke moko-ini manyu thayo uria urite urocoka ngoro-ini cianyu gikeno kiria mwagite Ngai arohundura gikeno kia uhonokio Ngai witu hinya uria urite wa mwiri Ngai witu arotwika wa kuucokia meciria maria mathigithitwo Ngai witu arotwika wa kumahumukia ni tondu ni Ngai mwega na Ngai mutugi rekei tuhoe. Ngai ni tuigane thengio ni tondu wa maundu mothe ndahitha ndungata ici moko-ini maku aria mari bururi-ini wa Kenya na aria mari bururi-ini wa nanja aya ni makuithitie murigo wa kunyitirira ngoro ino yakwa na wa kunyitirira utungata uyu mwathani ni wega ni tondu wa ndumiriri iria nyitaga kuma mabururi ma nanja ndumiriri ya iroto na cioneki ni thengio ni tondu nduhithite ndundu maundu-ini mothe ni thengio ni tondu wa andu aria wihokagira kuhoera na makahura thimu na tukahoya hamwe nigetha ngoro ino igie na thayu na igie na gikeno ni ndagutia na ndagukumia ndiroi ni unyendete o mwathani ndiramenyete ni unjiciragia meciria ma thayu ndiroi Ngai ni utwaranaga nani no ni utumite menye wi Ngai uturo-ini wakwa ni utumite menye wi Ngai utungata-ini uyu ni utumite menye ni unyendete wira-ini uria uhete ndeithia ndikanahitithio na umwe uria kunengera moko-ini maya makwa ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndaria kirathimo na utugi wa Ngai ikorwo ire iguru riao na ni wega-ini na utugi wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho uga thutha wakwa we ukwenda kuhonoka hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi Ngai honokia ndatua matua mega na marumu ma gukumbura we Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno itikira gutwarana hamwe nani itikira guthambia there itikira kunjiguirira tha ni ndahonoka na ni ngumburira andu othe ndimere Jesu ni mwathani wega wa Ngai witu uroikara nawe no tugi wa Ngai witu uroikara nawe roho wa Ngai aroge iguru riaku akumenyagirira na guturie na guikarie na ni wega-ini no tugi wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho Ngai amurathime muno na mwike maundu mega tuonane muthenya wa rucio hwa-ini na rucio rucini turi hamwe na ndungata ya Ngai Reverend Rachel wa kuria Ngai amurathime ni tondu wa kunyitirira utungata ucio ni tondu wa kunyitirira utungata uyu na ni ndamwira wega muthenya wa Friday ni tugakorwo na igongona tariu rira request ni mundu gwitwo Bwana Charles ndakambe gutuma ona kana ndakambe kuruta twambe tuthomange nginya muthenya wa rucio tuigue uria Ngai arenda uhoro wa magongona mamomoro uria Ngai arenda gutuohora kuma thiini wa itura ria Babyloni no menye Babyloni yari njuri atahite nginya thinjiri Ngai ni kuria thinjiri Ngai matahitwo magongona-ini maya makahenia andu na matirahe andu uhoro uria wi wa ma ukamaruta na magathata na magathaha na magathaha ukaga kuona undu uria kwiririirie no Ngai ni Ngai na Ngai ni akuhotana wega wa mwathani witu Jesu Kristo naguo wendani wa Ngai urogia na ithuĩ na uroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen and amen and amen. God bless you and good night.